Nĩ aikari a itũũra rĩa Gatũmbĩro ward-inĩ ya Werũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana marũa mao kũrĩ mũmbunge wao Michael Mũchira nĩguo mĩhang'o ya kũmatambĩria hinya wa thitima yambĩrĩrie muoroto-inĩ wa kũrehe mogarũrũku ma ũthii wa na mbere. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, aikari aya nĩ matarĩirie ũrĩa matũũra mao makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũno makĩria marĩa maumanaga na wagi wa hinya wa thitima. Andũ arĩa tũikaraga haha itũũra rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũronaga rĩngĩ gũgĩthiĩ kũndũ na kũndũ gũkarigwo kaĩ ithuĩ tũtagakinyĩrĩrwo nĩ thitima, no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ na gĩkeno tũkiuga nĩ wega tondũ atĩ kĩoneki kĩrĩa mũhecimwa arĩ nakĩo nĩ arĩkia ũhoro wa gũkĩhingia. Tuge nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna thĩna wa thitima ihinda iraihu mũno, na ta rĩu ũguo nĩ twakena tondũ mũhecimwa witũ nĩ oka na atwĩra twĩharĩrie tũkũreherwo thitima. Twetereire thitima na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakinyanĩrio na nĩ tũramenya nĩ tũikara ta matũra marĩa mangĩ manakũra Kiambu, Nyeri. Mũmbunge wa Oronjororoko Michael Mũchira augĩte nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana harĩ ũtambĩ wa thitima, akiuga marongoreirie gũkinyĩra makĩria ma mĩciĩ 50,000 tabarĩra-inĩ ĩno. Tũkoretwo tũgĩthiĩ matũra maingĩ tũgĩkĩrĩra andũ thitima tondũ Nyandarua kana Njororoko nĩ tũkoretwo thutha mũno in terms ya connectivity ya thitima. Oho mũmbunge ũyũ nĩ atarĩirie no mahotete kũgathĩka matawa mũkĩra-inĩ wa taũni itiganĩte, ndeto ĩrĩa yandandũrĩte mĩeke ya mawĩra na gũtherema gwa taũni ici. Tũkoretwo tũgĩkĩra street light thĩinĩ wa mataũni na nĩ twĩkĩrĩte shopping center nyingĩ thĩinĩ wa Oronjororok, na tũgagĩcoka tũgakĩũria andũ aitũ twekĩra thitima nĩ kuga tũrenda magakĩhota kũruta biacara nginya gwa gĩtuka. Aikari arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno ya gwĩkĩrĩrwo thitima maugĩte marĩ na matanya manene atĩ matũũra mao nĩ makũgĩa na ũthiũ mwerũ hamwe na kũhe andũ mweke wa gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Ciana citũ wa mbere nĩ irĩhotaga kinya gũthoma kinya mathaa macio ma ũtukũ. Wa kerĩ niĩ ndĩ mũrĩmi, ta niĩ reke njarie hakwa ndĩ mũrĩmi, na rĩu gũkorwo atĩ ndagĩa na thitima ĩyo nĩ ngũhota ng'ombe ciakwa gũcitinangĩria kinya mahuti wega. Nĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ communication nĩ kwagĩra na nĩ gũgũkorwo tũkĩcaria tũmawĩra andũ anini nĩ mekuona wĩra. Tũthiaga kũndũ kũnene mũno gũcanji thimũ na nĩ tũramenya nĩ tũgũkinyũkia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oronjororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.